makofi ma mheshimiwa Kururia. Mugathe muthikafu wa kanitha witu. Mugathe bishop wa kanitha witu. Mugathe bishop wa kanitha witu. Tondu kanitha uyu mundu akinanda wahura kinanda ni nguina na riu kaba wambe utige kuhura kinanda ni gukwira matha mauti ma kuina makinya tondu Reverend Ben ni watwira wega muno kanitha uyu ni witu na ithuĩ ni ithuĩ stakeholders na andu othe ni mahanaine uguo na itĩ ni ithuĩ tũheanaga uguo niguo twakũhegia bishop na ni wega tondu ni ithuĩ tũkĩrĩ a kanitha uyu hamwe na atungatĩri arĩa othe marĩ kuo na athuri a kanitha na inyuothe mũkĩte mwathani agocwo mũndũ wothe ũranjigua mwathani agocwo nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya ga gũka gũthoma na ithuĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Methu andũ a gwitũ Nyandarua na ningĩ mũno ndĩrarigwo kaĩ andũ a Nyandarua mathomaga kanitha Nairobi tondũ njikarĩte harĩa ndaigua mũndũ anjĩra nĩ ndakuona kanitha gwitũ ndakuona kanitha gwitũ andũ a gwitũ Nyandarua manjĩtaga kaba Methu na noguo wega tondũ kaba Methu ona Ndarua ndĩ ona kaba Methu na Ndarua maũndũ na nĩ ngwenda kwamba kũrũnga hanini nĩ ngwenda kũrũnga hanini hau herwo nĩ mheshimiwa Kururia na Reverend James nĩ ekugĩte ithe tũkĩgĩire na bishop rĩu tondũ gũthiĩ tũragĩthiĩ tũgĩthiĩte o wega ndaigua makĩnjĩta mũgeni na nĩ ngwenja tũcire na inyuĩ mũnjĩre gatagatĩ ka niĩ nao no mũgeni tondũ niĩ ndĩ seneta wa bũrũri wĩtagwo Nyandarua na kũrĩ itũũra rĩtagwo Karoroha na itũũra rĩtagwo Karoroha nĩ tũrĩ ibuku rĩa itũũra na ũmwe wa memba wa ibuku rĩu rĩa itũũra etagwo Benson Gathũngũ na nĩ bishop wa kanitha witũ ũguo seneta wa bishop wa kanitha arĩ gũkũ rĩu ndĩrenda mũnjĩre kana nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ageni kana niĩ mũgeni tondũ mũngĩgĩtũrakaria no gũkua tũgĩkua mũndũ witũ tũcoke nake Nyandarua mũthume mũmenye kana nĩ Kururia kũmũhunjĩria kana mũgwĩka atĩa ũguo nĩ ndĩ na ngatho mũno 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 for very selfish reasons bishop nĩ ndĩrahoyaga ngai mũno for very selfish reasons atĩ gũtikagĩa na seneta ũgũthoma kanitha witũ itarĩ ndĩrathoma tondũ nĩ ũru mũno seneta wanyu nĩ ũru mũno njiguage seneta wa Kiambu arathoma gũkũ na seneta wa gũkũ ndathomete gũkũ tondũ bishop wa gũkũ nĩ wa Nyandarua na seneta wa Nyandarua nĩ wa gũkũ ũguo nĩ ndĩrahoete mũno mũno ngorwo ngĩthoma na inyuĩ na harĩ mũthenya ndabangĩte gũthoma na inyuĩ ngĩcoka gũkĩgĩa na ũndũ wa tũhĩngĩcire na nĩ ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya ga gũka gũthoma na inyuĩ na nĩ ndathikĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndaigua wega mũno ona maũndũ macio mwabanga mothe na mwamatarĩria haha no ndamaigua kwanja macio mwauga ma andũ othe maiganaine hau ndaigua wega mũno makĩria nginya niĩ mwauga na nĩguo andũ a Nyandarua mandambũrĩte mwauga gwakinyĩria haha atĩ ndaingĩra gũkũ ndituĩka seneta rĩngĩ nduĩkaga mũciriki na no wega nĩ ndakĩigua na inyuĩ mũgĩtĩkĩre maũndũ mothe marĩa mekagwo acirika mothe matwarane na niĩ tondũ gwatuĩka wĩna kaũndũ gaku bata nĩ ũmenyithie protocol na na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩheo gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ta rĩu nĩ twaigua kwĩna rori ya kanitha ũngĩenda bata wĩ mũcirika ũmenyithie protocol no harĩa tũtanerwo nĩ harĩa mũndũ agĩirwo kũmerĩra ũguo no ngĩmerĩra wĩ haha kĩgongona-inĩ bata ndwamera kwanja haha nĩ hoyaga mũno to nginya bishop nĩ aigua gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndaneka atĩa rĩu bishop ndĩna kamwako kandindĩkĩte kũrĩa mũciĩ ũngĩnenga tondũ acirika othe kana ithuĩ gũtirĩ twĩka acirika othe mararorwo wega na mũndũ arenda aneo kĩrĩa akwenda na ithuĩ ta kanitha twĩna rori na mũcirika witũ wa kuma kũrĩa Nyandarua wĩtagwo kaba Methu na gathĩna ka rori na nĩ ndakiuga na protocol nĩ maigua na nginya bishop nĩ aigua na atwĩra protocol ya mũkararia mathamĩre kanitha ũngĩ ũguo nĩ mwakĩigua ũrĩa ndĩrakĩenda na mũnene nĩ aigua mũtikauge atĩ mũnene ndaneka atĩa ũguo niĩ nĩ ndacokia ngatho mũno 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 wa kerĩ nĩ ngwenda gũkũ congratulate we mwene
nigukorwo utwarithitie kanitha witu ikiro nyingi muno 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 mundu mugeni angiuka athome kanitha uyu no ecie ni kanitha uthomete matuku maingi muno mangirwo kanitha uyu uthomete thi wa meri itano andu matingitikia tondu ngai ni amwikiire undu munene muno na ungienda kumenya undu wina ngai thiini waguo ukarora uria undu ucio urakura na ndingikienda kwaria uhoro wa kanitha iria ingi tondu tukiria wa kanitha iria ingi nyi kanitha wakwa uria thomaga na uria batithitio witagwo kanitha wa AIC na kanitha witu witagwo AIC Heni kanitha wakwa loko chachi yakwa witagwo AIC Heni na nikuo ngoretwo ngithoma kuma mwaka wa ngiri imwe na magana kenda ma mirongo kenda na igiri mwaka wa ngiri imwe na magana kenda ma mirongo kenda na igiri niguo ndatwarirwo kuo ngigirirwo kuo moko ndi na mieri iganona na kuma riria twanjirie kuhunjia bishop tutie twakinyia andu ngwiciria ta ruici igiri na ndiramenya kana ni kuhunjia tukoretwo tutekuhunjia wega nitugwita revival tuonekana hari undu tungigika tondu aikorwo miaka mirongo itatu tutie turagikinyia ruici tungithie uguo tuthiete twahota gwakinyia miaka iyo kugite igana rimwe tutari turagicokanirira tugikinyia haha no ni mutwarithitie wega muno congratulations tondu ungienda kumenya andu marathii wega ukarora mutongoria wao nawe wita mutongoria witu ni uthiite wega muno you have my best wishes ta mutongoria wa kaunti iria yumite tondu nie kuria ndereirwo ni njiragwo ati irathimo ni ithatu na uheo kirathimo ni muciari na no uheo kirathimo ni mutungatiri waku na no uheo kirathimo ni mutongoria waku tondu Samuel ni wari mutongoria wa andu a Isiraeli tene muno na ari o mutungatiri wao na kiu ni githomo githarigia kanitha ati haru ndauma nja wa kanitha uguo ta mutongoria umite itura ria umite you have my best wishes ngai amurathime muno amutongorie akuhe uge muingi muno tondu ino ni responsibility nene muno aigireire ciandaini ciaku cia gutongoria kanitha wi mundu mwithi o ta uria na ithuĩ tuhetwo kanya ga gutongoria andu turi andu ethi tondu ndigukienda gukiaria mahinda maingi ni ma ningwirite James ni nguthie kanitha ACK kuria Thika ni undu ni turi na igongona turathi na mbere narĩo kuo no kaundu karia itekumwirite ngwiciria hau ni ndiganirwo gukwira ndigukwirite uge tondu ndikwenda andu mamenye ngiuma ngwenda nyume kahora riu wee ni wakimera ni nguma riu ndakiuma mukimenye ni ngugite ni nguma na ngukinyite tene muno mweshimwa kururia bishop wa kanitha ino agikinya angorire guku twi hamwe na acirika aria angi tondu ni ngwendete guthoma na inyue ihinda inene ngwiciria wa muico uria ngwenda kuga ni oku kuerera hau warikiriria kana hamwe wa haria wagweta ati wendo ni igai inene muno na tugikorwo tutekwendana ugikorwo oguo urona tukiurio urore ucio ngi muria kana ena thina ona utuika mwe ona mera wina thina matiranyita wega tondu ndama ndamwira ndinona tanyita wega nie na ni tukiriirwo gutiri kurora andu githithi tondu ndamwira ndiundi akiuga ndi ndicenata ni njagiirwo gukorwo itari na mathina macio no wega uguo tugiikara tukiroranaga mundu ecirie mundu na uria ungi ni tukuhota guthie na mbere wega muno ni tukuhota gutwarithia matura maitu wega muico piu Reverend no kumuria na gitio na tondu haha kiri na andu a Nyandarua na kuri na angi maranjindorera a Nyandarua no kumuria na gitio wa mbere tumucokerie ngatho ni undu wa gutuhe kanya ga kumutungata mweshimu wa kururia ni auga hetwo kanya nie hakwa ndiaria ta mundu kiumbe ga gutungata ndi mundu mwithi muno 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 seneti ya bururi wa Kenya ikoragwo na maseneta 67 na gutiri wina miaka minini teria ndi nayo andu a Nyandarua makahe kanya ga kumutungata ndi mwanake munini na ngaigua na ngaigua ndĩrahĩire mũno na ngaigua ngĩcokeria ngai ngatho mũno no kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere gũtũhoera mũhoere president witũ mũhoere deputy president tondũ ũcio nĩ mũrigo mũigĩrĩirwo tinde tũtũrahoya atĩ by the way reke ngwĩre reverend ũkĩhoera ti favor ũranjĩka ũguo nĩguo ngai augĩte wĩkage
ugiaku hoera ni kuhitio rahitia tondu we wiritwo uhoyagire ni ndi handu jiritwo kuhoyagire no we wiritwo uhoyagire ni ngi kuhoera ni gukuiguira tha no ukihoera niguo ngai augite ndawe ona hauru ni horokira nawe ta mutokoria witwa kanitha kakuhoera mutuhoera ithuothe muhoera president witu muhoera atokoria ra mwinao aria maria guku kiabu senator wa bururi wa kiabu ni ngwaritie nake na onake ni ariuka guthoma na inywe mweshimu akarugo athangwa ni murata wanyu ajira ni guthia ko kanitha mitahato na ni arifanga onake oke athome na inywe to ni murata wanyu na ni murata witu muisho fiu reverend ithwe ta atokoria aria wahoeire na nui haria we urutaga wira na dikoda kwaria wa uhoro wa haria urutaga wira hau muno muno tutiaria hau muno tutiendetwo muno no we ni warugamire na nie ndita mundu kiumbe ukigoyo ne wa UDA ndundu ni murata wakwa muthenyo ria Reverend Ben muthenyo umwe wa mithenya iria yake anakoro imiritu muno yari muthenyo ria papa wa hurukire na ngwiciria ni undu wa kuririkana kuria nie tumite nawe ati ona muthenyo ria papa wanyu ahurukire nginya ndagika muisho ona ngirora mbica cia muthenya ucio mundu uria mwari nake even the very last minute ari nie tondu murata waku ni undu wa gukorwo ati tuli arata ni tukirite ikiro nyingi muno na tugakinya kundu kuingi muno uguo nie ndigukiria hau ngai witwa murathime muno mweshimu akururia ni ajira uhoro wa iti no na ngwini nie ngumwitia iki tonie ni ngui ngiuka we ngui ni wote kumenyaga toni ngiuka ni kumenyaga ati nyumba ya ngai ndithiagwo moko matheria taiko uthomete bibilia inamite kana ikite atia nie bibilia ria thomaga yuaga nyumba ya ngai ungithie moko matheri no haria James ateko ndakuga handu hau ka nyumba ya ngai moko matheri kaikare wirorere TV ni tondu kirikana ugitikugiretie kuona TV ni gikugiretie ku ka nyumba ya ngai moko matheri uguo ona ni gukinyitirira na ugitaithiriria uhoro ucio wa kanitha na tondu mundu akinanda ni ekwendaga nyine na ndi mundu mucambie muno muno ni muthuri murata wakwa muno na by the way kanitha witu ni mwega ati nginya muthuri wa kanitha no mumenane nake kiumia kia gatagati ga kiumia na muoka sande mukageithania mukenaniire muno guku utigiranagio tariu muthuri umwe witu wa kanitha itagwo Mbote wa Njogu ndamuonia TikTok ini akijambia akiwa kabamethu no gukura maitho tereirero ni ruta uria gwikia ku na twacemania sande tondu muthuri witu wa kanitha itagwo gukigeithania tukerana nduguri uguo ni watindia wega kiumia ningä rå cio no mukani wa mwena mwä re athuria kanitha kabethe kaå ndå kangä gakuga no ndagakiuge karä a njä kaga tondå gå kora maitho nä ma nä ngä kå raga ngä thikä rä ria å rä a kå rathiä å guo tå kä rä o andå ega na no tå gå thiä ro wega å guo må hå ri wake nanda tondå nä akwendete kå hå ra na nä ngwendaga kuga må ndå å gä two karangå nä å mwe wa athuri arä a matarä megå kiumia gä kä athuri magä tua kå rå ngwo nä å mwe wa arä a å gwä ta nä å mwe wa arä a tå gwä ta nä getha akä arä rio tondå nä å mwe wa andå arä a manjambä tie makanjä ra nä å raina wega no å ngä inä ra mbabu-inä nä guo wega må no makä ria thauti ä yo ti ya kå ina handå hena andå å guo nä ngå kä geria nä getha må njä ra kana niä na karangå å mwe witå nä arahätia å guo må inä wake na nda tondå nä å kwendete kå hå ra ndenda kå ina rwä mbo rå rä a rwä ragwo nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia tondå nä ngai å twä kä te å guo na nä wokinyä tie kanitha witå hau arä a marå ä nä mekå nyinithia arä a matarå ä nä megå thikä rä ria må ndå aitarendaine no karangå tondå nä ndendathikä rä ria nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o mwathani na niä nä ngå kwona må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no ndarä werå-inä wa mathäna matumerire maä kä nyua na niä nä ngå kwenda må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no.
gatagatĩ ka niĩ na karangũ nũ ũgwĩte kĩgeranio nĩ niĩ kana nĩ karangũ ũgwĩte kĩgeranio mwĩrai na hinya haha nĩ niĩ kana nĩ karangũ ũgwĩte kĩgeranio seneta witũ no aine kana ndangĩina ena kĩheo kana ndarĩ nakĩo no aine kanitha kana no ainire mbabu nĩ mwamũkania kana mũtinamũkania very good rĩu wakanĩrio kanitha no ndiendaga gũkĩ mũthindĩka mũno tondũ nĩ athoni akwa nĩoĩ ndakĩhikirie mũkũrinũ na no wega tondũ rĩu nĩ athoni akwa na ndigĩkĩte maũndũ mothe he maũndũ ndigĩtie ndigĩkĩendaga gũgĩtwarithia mũno reverend nĩoĩ maũndũ makwa harĩa maũndũ makĩhĩtanire kidogo tondũ wakĩigua ndĩ wa AIC mũtumia nĩ mũkũrinũ na wamenya kũrinũ nĩ marotagĩrwo andũ na ndangĩroterwo mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ no nginya aroterwo mũkũrinũ rĩu no nginya ingĩakĩmũ twarire na ihenya nĩgetha atanakĩroterwo mũndũ ũngĩ mũndũ ũtarĩ niĩ no kanitha ũyũ nĩ mwega na nĩ ndaigua nginya mohiki nĩ tũrabanga ũguo na wako wakorũhia no tũgabanga o kahora nĩ ndabangĩte kũrĩa gwitũ 2019 tũgĩbangabanga ũguo na mũtumia tũgĩbangabanga o rĩrĩ twabanga ngai agĩtũhe kana ũhiki ũkĩharagana tondũ nĩ tũrakĩenda gũgĩthondeka ndeto wega twaikaikara ningĩ tũgĩbanga rĩngĩ 21 tũgĩbanga we nginya kamĩtĩ tũgĩthondeka andũ makĩambĩrĩria kũruta mbia na kĩ na kĩ na maũndũ magĩthiĩ wega 2021 tũgĩbanga o rĩrĩ maũndũ mathiĩ kũnyita thing'a tũkĩgĩa kana kangĩ mbeca iria twarutĩte cia kamĩtĩ ikĩgũra pampas rĩu no twanjirie ũguo nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa ngai reverend Ben nĩ ngwenda kũheana mũcango wakwa wa gũteithĩrĩria mĩbango ya kanitha wa ciringi 100,000 nĩgetha mũtwarithie